Makeria maene ithĩini igana rĩmwe kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mamenereirie rũhonge rwa irio nyũmũ kaunti-inĩ ĩno, makiuga rũhonge rũrũ rwĩna mũthutũkanio harĩ wendia wa mbembe. Kũringana na Benjamin Kariuki, ũrĩa nĩ ũmwe wa ene ithĩi nini, nĩ ũhoro wĩna kĩeha kuona ene ithĩi nene makĩenderio mbembe nĩ gũkorwo o mathĩagĩra andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ na makeria o gũkorwo makĩhinga mawĩra mao nĩ wagi wa mbembe. Inapea hizi visiagi kubwa, na hizi visiagi kubwa haziwezi kusupply mahindi ama unga kwa watu wenye wanaishi kwa hizi slums. Na hao mtu wa chini hawamjali hata kidogo. Yeye anaendelea kuumia, biashara yake anafunga na bado mahindi iko kwa sirio. Mimi ningeomba ya kwamba mgao ukue sawa. Nimekuja hapa Nakuru, sai ukienda kuchukuliwa kitambulisho inafanywa hivi, mwenye unachulikana unafanywa nini? Unapewa unaingia ndani. Ona kũrĩ o ũguo, mũrũgamĩrĩri wa ihinda rĩrĩ wa bodi ĩno kaunti-inĩ ya Naikuru Alfred Korir nĩaugĩte ũnyihu ũyũ ũrehetwo nĩ ahũri biacara arĩa matũmaga andũ kĩũmbe kũmagũrĩra mbembe, akiuga nĩ kũrĩ gĩkĩro kĩrĩa mũndũ akinyĩirio nĩ rũhonge rũrũ rĩrĩa aragũra. They are giving money to people, they come by as households and then they collect that maize. At the end of the day unakuta amepata gunia mingi. So that is what we've been addressing since morning. Nĩongereire kuga atĩ thĩna ũyũ nĩ ũkũrorwo amũira rũhonge rũrũ rũcokereirie mĩhang'o yaruo thutha wa gũcemania na arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ĩno. Gĩtenderithĩria Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.